Itora ria Ruthegete Karae Kikuyu thiini wa kaunti ya Kiambu no kihana maithori thutha wa mwiritu wa ukuru wa miaka 18 no uria worire muthe wa kiumia kuonekana wanangitwo na gikiro kinene na guteo kaburi-ini hakuhi na kwao mucii mwena ucio akoragwo agateo haha uguo na kuratuka mwiritu ucio rire muthenya wa Sunday na umuthi he mathiko meguthia na mbere andu mona mwana ucio na hihi ithuĩ tũrĩ andũ aikari itũra rĩ no tũrie borithi tondũ tũigua nĩ makua mwĩrĩ ũcio matigatigĩre ũthuthuria hau magerie gũtengeria nĩgetha tũmenye hihi arĩa magĩkorwo mekĩte gĩko kĩu. Arĩ na mĩaka 18 arĩ mwaka wa mũico athomagira Great Vision. Kwerekanĩte Felista Wali aratumirwo nĩ mũciari wake kiumia hwainĩ no ndaigana gũcoka kũrĩa akoretwo agĩcario kuria thimu yake yakorirwo ikihora mwĩrĩ wake ukionekana mahuti-inĩ uri na nguraro. Family yake igĩeterera ũthuthuria wĩkwo na arĩa mekĩte gĩko gĩkĩ makorwo magĩtacokirio makinya mahiũ ma kĩwatho. Okari mona nĩ mwĩrĩ wa mũirĩtu na twĩtwo ure nĩ tuonire ta twamenya mũirĩtu ũcio na tũrĩu riboti rĩ yatũkinyĩra tondũ ti haraihu no haha hakuhĩ nĩ athecangĩtwo maitho na agekwo mĩtugo ĩngĩ ĩtarĩ mĩega ũguo no tũrie borithi tondũ nĩo me wĩra-inĩ magerie kũhiũhahiũhia uchunguzi. Mũingĩ kuma itũra rĩrĩ rĩu nĩ makaĩte makiuga maraikara na guoya mũno makĩria rĩrĩ ciana cirĩ mĩciĩ-inĩ. Na to ciana ciĩrĩtu tũngĩigua guoya ona ciana ici cia tũmwana rĩngĩ mwana nĩ agĩraga iria no rĩngĩ no ũigwe ũkorwo wĩna guoya. Na maũndũ maya magĩkĩka hihi aciari nĩ tũraigua tũtarĩ na ũgitĩri mwega tondũ ciana ci mũciĩ nĩ ciagire maũndũ igwĩka na rĩrĩa ciana ciakorwo cia indo iyo na ngana arĩa marutĩte wĩra ũcio no magakorwo na meciria ma gũthugunda gwĩka mĩtugo ĩtarĩ mĩega. Mwĩrĩ wa mũirĩtu ũyũ no woetwo nĩ maabitha borithi na gũtwarwo nyũmba-inĩ ya kũiga kuoyo ya PCA Thogoto gũkũ ũthuthuria ũgĩthiaga na mbere. Ngĩribotera Mzalendo TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũirũrĩ John Mo.